Rora karatathi-inĩ kana thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation ũrĩa thirikari ĩratanya gũkorwo ĩkĩingĩra mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na gũkorwo ĩgĩthũrima Akenya maũndũ marĩa makoretwo magĩka, na watho ũcio ũngĩhĩtũkio nĩ ũgwĩtĩkĩria thirikari gũkorwo ĩkĩingĩra mĩtambo-inĩ na gũkorwo ĩkĩmũrĩka andũ arĩa mararia mwario ũtarĩ wa thirikari. Mũno makĩria ũngĩririkana mwaka-inĩ ũcio ũrathirire mweri-inĩ wa ĩtandatũ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, na kũrerĩkana nĩ kũrutĩtwo mũkana atĩ tũngĩaga gũkorwo tũkĩmenyerera maũndũ maya nĩ tũgũkorwo tũkĩhoria kana tũgĩthima wĩyathi wa andũ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria tũgĩthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kũrĩ na kahinda ga kũhũmũka nĩ tondũ tũraheirwo macini 24 iratwarirwo thĩinĩ wa makaunti maitũ kũhĩtũkĩra National Equipment Service Programs NESP, na ciĩ kũndũ kũingĩ, kũndũ ta Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Gĩthumo, Lamu, Keroya County kana Kirinyaga County na kaunti ya Wajir, icio ci hau. Na karatathi ga gatatũ tũhutĩrie ona ndagĩka oro imwe tu nĩgetha tũthiĩ page 14 nĩ cia kairĩtu. Nĩkĩ karekire? Inooro, shesheni hakuhĩ nawe.